Few years. Rĩrĩ bũrũri ũrongoreirie ũrũmwe wa mabũrũri ma Ngeretha, Amerika, China, Malaysia gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ ta thoko njerũ cia nyama ĩrĩa yumaga Kenya, thirikari nĩ yanĩrĩire mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra nyama ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Premium markets. Kũringana na minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe, ũrĩa ũtongoretie kĩgomano kĩa mbere kĩa nyama gũkũ bũrũri-inĩ na kĩrĩa kĩratabanĩrio Chaka Ranch kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, itanya rĩu rĩgũkinyanĩra angĩkorwo mahiũ marĩa marauma matũũra-inĩ marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ haha minista ũcio endekithĩtie gũthũrimwo werũ kwa maabithaa othe arĩa mathũrimaga mahiũ ma gũkũ bũrũri-inĩ. We have got too many quacks who are walking around with some fake papers pretending that they are vets. And you have no idea what they are doing with their animal. We must also use the digital products that we have to also vet those who are vetting others and to ensure that the profession is properly reformed. Kagwe akiuga gũthũrimwo werũ kwa marĩgĩtarĩ acio nĩ gũkweheria arĩa amaigĩrĩra na arĩa makoretwo makĩrigita mĩrimũ ĩtigaine ya mahiũ na ndawa itarĩ cia mĩrimũ ĩyo, macũngĩrĩrio arĩ nyama ĩrĩa ĩrendio gũkorwo ĩrĩ ndoge. If left unchecked, this resistance threatens not only human health, but also Kenya's livestock exports. Many premium export markets now subject imported animal products to stringent testing for antimicrobial residues and responsible veterinary drug use. Na nĩguo kũng'ethanĩra na maũndũ ta maya, ministry ya ũrĩmi ũmũthĩ nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa kũrũmanagĩrĩra na ũtumberia wa mahiũ kuma gũciarwo na gũtigĩrĩra rĩrĩa makinya gũthĩnjwo, nyama yamo nĩ ĩrĩkoragwo ĩkinyanĩirie ikĩro cia thoko ya mabũrũri ma na nja. The market for Kenya meat actually exists. The demand exists. The opportunity is there. What remains is ensuring that Kenya consistently produces meat that meets the world's highest standards. Arĩa mararĩa nyama kana marenda nyama citũ, marenda makamenyaga ng'ombe ĩyo ya rũgano rwayo na history yayo na ũrĩa ĩtwarithĩtio. Koguo nĩ ngwenda gũkiuga mweke ũyũ nĩ mwega twambĩrĩirie ũndũ ũcio. Tuge ithuĩ ta kaunti nĩ twĩharĩirie, nĩ tũkwambĩrĩria na ng'ombe ta 30,000. Kũringana na ministry ĩyo, mũtaratara ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa bũrũri ũrendwo gũkorwo ũhingĩtie angĩkorwo nyama ĩrĩa yumaga bũrũri-inĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka thoko-inĩ njerũ iria thirikari ĩmathĩte. Mũtaratara ũyũ, kũringana na ministry ĩyo, nĩguo cabi ya gũteithĩrĩria bũrũri gũkinyĩria kĩoneki gĩa kwendagia rũraya nyama makĩria wa tani 1 mirioni gũgĩkinyĩria mwaka wa 2028. Session. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Caka Kĩeni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.